Messenger. Nĩ ngatho reke rĩu tũmenye ũrĩa ngathĩti cikarĩte rũcinĩ rũrũ na rũcinĩ rwega. Muoroto FM Newspaper Review. Newspaper Review. Na tũkwambĩrĩria na ngathĩti ya Daily Nation rũcinĩ rwega tarĩki 41 mweri wa kanana mwaka wa 2024. Ũthiũ wa ngathĩti ĩno ya Daily Nation nĩrakorwo ĩkiuga reviewed how long police let suspects escape. Riboti nĩ ĩgĩmaine na mũthenya wa ira bũrũri wa Kenya nĩ ũrakorirwo ũkĩgagaya hĩndĩ ĩrĩa kũragĩtuĩkire maabitha a borithi kũrĩa thĩinĩ wa ceceni ya borithi kũrĩa mwena wa Gigiri nĩ marateithĩrĩirie oho arĩa marohetwo thĩinĩ wa cero kũrĩa mwena wa Gigiri gũkorwo magĩthara, na ũmwe wao nĩ mwĩkũĩrwo mũnene harĩ njũragano kũrĩa mwena wa Kware nĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, nĩwe Collins Jumaisi Halusha, ũrĩa kũratuĩkire nake nĩ arakorirwo agĩethera thĩinĩ wa ũndũ kana kũrĩa mwena wa Gigiri ũtukũ wa ũkĩa mũthenya wa ira. Ũhoro ũyũ ũgekĩrwo ũritũ thĩinĩ wa karatathi-inĩ ga kana na karatathi-inĩ ga gatano ka ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Ngathĩti ĩno ĩrathiĩ na mbere na gũtarĩria atĩ hĩndĩ ĩrĩa maabitha a borithi arĩa mararĩ njutĩ mũthenya wa ira rũcinĩ rĩrĩa marathire gũtara oho arĩa mararĩ thĩinĩ wa ceceni ĩno ya maabitha a borithi nĩo marakorire oho 13 nĩ maretharĩte kuma ceceni-inĩ ĩno ya maabitha a borithi. Ngathĩti ĩno ĩrathiĩ na mbere na gũtarĩria na mwoho ũmwe nĩ mwĩkũrũ mũnene harĩ njũragano kũrĩa mwena wa Kwale nĩwe Collins Jumaisi ũrĩa nake arakorirwo agĩthara. Na ngathĩti ĩno ya Daily Nation ĩrathiĩ na mbere na gũtarĩria atĩ nĩ ĩhithũrĩtie atĩ hĩndĩ ĩrĩa kana hĩndĩ ĩrĩa rũcinĩ ruothe andũ makorwo magĩtwarwo thĩinĩ wa kũrĩa thĩinĩ wa ceceni cia maabitha a borithi nĩguo makorwo makĩheo kĩndũ gĩtwo cai kana nĩguo breakfast. Kũratuĩka Jumaisi ararĩ ũmwe gatagatĩ ka arĩa maranyuire breakfast mũthenya wa ira. Kĩũria kĩnene ngathĩti-inĩ ĩrakorwo ĩkĩũria Jumaisi aroririe atĩa, arorire thaa cigana, na hihi nũ ũramũteithĩrĩirie gũkorwo agĩethera thĩinĩ wa ceceni ĩno ya maabitha a borithi. Riboti makĩria mũthikĩria wakwa ĩrathiĩ na mbere na gũtarĩria atĩ nĩ kũrarĩ na thigithigi na njikanĩrio ya mĩario kũrĩa thĩinĩ wa ceceni ya maabitha a borithi thutha wa gũkĩrĩkana atĩ harĩ na deal ĩrarĩ ho harĩ maabitha a borithi he oho kuma bũrũri-inĩ wa Eritrea mahinga 12 arĩa mararĩ thĩinĩ wa ceceni ĩno ya maabitha a borithi na mahingĩrĩtwo kũndũ gũkũ. Nĩguo kũragĩtuĩka hena maabitha amwe marakũngĩirie arĩa angĩ wara he kĩndũ gĩtwo he mahaki marakorwo makĩenda kuma kũrĩ raia aya a kuma bũrũri wa Eritrea arĩa mũthia mũthia marakorirwo nao makorwo makĩrekererio. Amwe a maabitha a borithi matoĩ nĩ ũhoro wĩgemaine na kĩndũ gĩtwo ungumania ũrĩa ũgũmĩire kĩndũ gĩgĩtwo ceceni cia maabitha a borithi gũkũ bũrũri-inĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa kũragĩtuĩka atĩ amwe ao rĩrĩa marakorirwo marakora kana raia aya erĩ kana 12 kuma bũrũri wa Eritrea nĩ makorirwo magĩteithĩrĩrio gũkorwo makĩũra, nĩguo nao marateithĩrĩirie mũndũ ũgwĩtwo Juma Isi nake gũkorwo agĩethera. Nĩ ũhoro ũrathiĩ na mbere kũraraka rũhonge kana honge nene cia maabitha a borithi. Na mũnene wa maabitha a borithi wa ihinda nĩwe Gilbert Masengeli na director DCI General nĩwe gwĩtwo Boss Amin kana Amin Mohamed nĩ marathire nginya kũrĩa thĩinĩ wa session ya maabitha a borithi kũrĩa mwena wa Gigiri na marakorwo magĩathana maabitha anana makorwo magĩikio ngono. Nĩ ũhoro wegemaine na ndeto nĩ othe nĩ gũkorwo magĩthuthuria kana nĩa marakorirwo magĩteithĩrĩria mũndũ etagwo kana oho aya 13 gũkorwo magĩthera thĩinĩ wa ceceni ya maabitha a borithi. Ngathĩti ĩrathiĩ na mbere gũkiuga atĩ aya othe anana nĩ hamwe na kamanda wa borithi kũrĩa mwena wa Gigiri na o ũndũ ũmwe na maabitha othe arĩa marĩ njutĩ mũthenya ũcio. Tũkĩhera riboti ĩyo tũmũrĩke riboti ĩngĩ ĩgemaine na kũhagũrwo kwa gavana wa kũrĩa mwena wa Meru Kawĩra Mwangaza. Ngathĩti ĩno ĩrakorwo ĩkiuga atĩ kĩndũ gĩtwo ungumania nĩguo ũragũmĩire kĩndũ gĩtwo cira wa gavana wa kũrĩa Meru Kawĩra Mwangaza mũthenya wa ira. Ũhoro ũyũ ũgekĩrĩrwo thĩinĩ wa karatathi-inĩ ga gatandatũ na karatathi ka mũgwanja ka ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Gũgĩtuĩka atĩ kana senator wa kũrĩa mwena wa Meru Kathuri Murungi o ũndũ ũmwe na mũmbunge wa Rĩndĩkĩrĩ nĩwe kana wa Mbũũrĩ nĩwe gwĩtagwo Mũgambi Rĩndĩkĩrĩ nĩ marakorwo makĩgwetwo na njĩra nene atĩ nĩo mateithĩrĩirie ma MCA ikerekania rĩake rĩa kwenda kwahũra gavana wa kũrĩa mwena wa Meru Kawĩra Mwangaza na kĩndũ gĩetwo mahaki. Ũhoro ũyũ wĩ thĩinĩ wa karatathi-inĩ ga gatandatũ na ka mũgwanja ka ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Gũgĩtuĩka atĩ o MCA nĩ akorirwo agĩikia mũhuko ciringi 80,000 na ũhoro ũyũ ũrahithũririo nĩ ũrĩa warĩ mũtongoria wa rĩngĩ kũrĩa mbunge-inĩ ya Meru egwĩtwo Evans Mawĩra, na nĩwe atongoretie mĩhang'o ya kwahũra gavana Kawĩra Mwangaza ikereka rĩa kerĩ rĩrĩa MCA kũrĩa mwena wa Meru makorirwo makĩmũhagũra mbere ya kũhonwo nĩ mbunge ya Senate. Mawĩra mũthenya wa ira ararĩ mũira wa mwena wa gavana Kawĩra Mwangaza. Harĩa arahithũririe atĩ nĩ amũkĩrire thimũ kuma kũrĩ maabitha nene a kĩama kĩa UDA makĩmũhoya makorwo makĩmũteithĩrĩria harĩ gũkorwo makĩmateithĩrĩria gũkorwo makĩhaka ma MCAs kũrĩa mwena wa Meru, kũrĩa o MCA aikirie mũhuko ciringi 80,000. Maya mothe mahanĩkĩte o rĩrĩ Kawĩra Mwangaza arageragia gũkorwo akĩhonora rita rĩa gatatũ kũrĩa bunge-inĩ ya Senate. No mũthia mũthia mũthenya wa ira, maseneta marathiĩ na marakindĩra kũhagũrwo gwake nĩ bunge ya kũrĩa mwena wa Meru, na nĩ kura cikirio ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Maseneta 26 magĩikia kura ya gũkorwo makĩndĩra gũkorwo makĩhagũra gavana Kawira Mwangaza harĩ thitango ya mbere ya kwagarara gatiba ya bũrũri, ũndũ ũmwe na ikereka rĩa kerĩ ũhoro wĩgemaine na kwaga wĩigĩrĩrĩki na mĩthiĩre ĩtakĩrĩ mĩega. Maseneta 26 marakorwo magĩikia kura, 14 marakorwo makĩrega gũikia kura na 4 marakorwo makĩregana na thitango icio cia Kawira Mwangaza. Rĩu Kawira Mwangaza rĩu nĩ akĩhagũrĩtwo nĩ bunge ya Senate kũrĩa iria cikirio ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Tũkĩra riboti tũthiĩ riboti ĩngĩ, na riboti ya mũthia ĩrĩa ngũmũrĩka ikereka rĩrĩ nĩ karatathi-inĩ ka mũgwanja, kũrĩa gĩtuĩka atĩ gĩcigĩrĩra kĩa Mount Kenya na athirĩti a hakuhĩ a mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua rĩu marenda gĩcibaũ kĩa watho kĩrĩa kĩ thĩinĩ wa gatiba ya bũrũri, kĩrĩa kiugĩte no nginyagia ũrĩa arenda gũkorwo agĩtuĩka mũtongoria wa bũrũri kana president akorwo akinyĩtie kura cia 50 he kura iria cikĩtio, o ũndũ ũmwe na kura ĩmwe. Athirĩti a mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩ mararĩ na mũcemanio mũthenya wa Sunday ũtukũ kũrĩa mwena wa Thika, gwĩtuĩka nĩ maiguithanĩirie atĩ nĩ megũkorwo magĩtindĩka itindĩka rĩrĩ gũkorwo makiuga ũrĩa wothe arĩcagũra gũtuĩka mũtongoria wa bũrũri agacagũra na nĩ kĩndũ gĩtwo simple majority, kana mũndũ ũrĩa wakorwo akĩiyũkia kura nyingĩ iria ciaikio o hĩndĩ yothe kura ciakorwo igĩikio hĩndĩ ya gĩthurano. Arĩa mararĩ kuo thĩinĩ wa gĩikaro kĩu nĩ ta mũndũ ũgwĩtwo MP wa kũrĩa mwena wa Naivasha Jane Kĩhara, na ũndũ mũndũ warĩ mũmbunge kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ taũni Ngũnjiri wa Mbũgũ, ũrĩa ararĩ kuo mũthenya ũcio. Na Ngũnjiri wa Mbũgũ nĩ athiĩ na mbere kuga atĩ kĩndũ gĩetwo gĩcibaũ gĩkĩ kĩa 50 plus 1 kana kuongerera kura ĩngĩ ĩmwe nĩ gĩtũmĩte mwena wa mũng'ethanĩro na ũndũ ũmwe na mwena wa thirikari ũgakorwo na kĩndũ gĩetwo handshake, na handshake ĩrĩa makiugĩte hĩndĩ ĩrĩa mũng'ethanĩro na arĩa makĩrĩ thirikari moka hamwe, Akenya nĩo mathiaga na mbere na gũkorwo makĩnyamarĩka. Ngoya mĩario ya mũndũ wĩtagwo Jane Kĩhara, arauga atĩ mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022, arauga ambunge mũndũ wĩtwo Kimani kana Kimani wa Ichung'wa, ũndũ ũmwe na Deputy President Rigathĩ Gachagua, mũmbunge wa Ndĩndĩ Nyoro, matũngana gwake mũciĩ kũrĩa mwena wa Naivasha, ũndũ ũmwe na Moses Kuria, akiuga rita rĩrĩ matigwĩtĩkĩra mũndũ ũngĩ ũkorwo akĩingĩra ndeto ici ciegemaine na gũkĩrehe kĩrĩba hamwe, o ũndũ ũmwe na gũkĩrehe andũ kana marakiuga maratindĩka itindĩka rĩa gũtigĩra kĩrĩma nĩ gĩakorwo na kĩndũ gĩetwo ũiguano. Jane Kĩhara akiuga ũndũ ũmwe makorwo magĩtindĩka thĩinĩ wa mĩario ĩno yao nĩ gũtigĩrĩra atĩ gĩcigo gĩkĩ kĩa watho kĩa 50 plus 1 nĩ gĩakorwo ĩkĩherania kana gĩakorwo ĩkĩeherio, nĩ gũtigĩrĩra atĩ president arĩcagũragwo nĩ simple majority. Rĩu ngathĩti ya Daily Nation ĩtĩ rũcinĩ rũrũ, tũkũre ngathĩti ya The Standard na Henry Kisija. Muoroto FM Newspaper Review. Newspaper Review. Na reke rĩu tũhũgũkĩre ngathĩti ya The Standard karatathi-inĩ ka mbere, na rũgano rũrĩa rũrekĩrĩrwo na rũgatambũrũkio na njĩra nene nĩ ũhoro wĩgĩmaine na kĩndũ gĩgwĩtwo bursaries. Na ngathĩti ĩno ĩrekĩra na ĩkauga, "What bursaries?" Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩũrĩtio, na ngathĩti ĩno ĩkiuga, "MPs radical plan for free education." Igathĩti rĩrĩ nĩ rĩrathiĩ na mbere na kuga mũtaratara mwerũ na ũrĩa ũradescribe kana ũrĩa ũrakĩrĩkana atĩ nĩ as an injustice kũrĩ arutwo. Ngathĩti ĩno ĩrauga na ĩkauga ambunge nĩ mathiĩte na mbere na gũkorwo marĩ na itindĩka ona ningĩ rĩtana rĩa gũkorwo makĩnyitithania kitties iria ikoragwo ikĩheanwo nĩcio cia HELB ona ningĩ University Fund na bursaries ikorwo igĩgĩkorwo kana ciume moko-inĩ ma ambunge ona ningĩ ma governors na MCAs, na gũkorwo atĩ gĩthomo gĩkorwo kĩrĩ gĩa bũtũhũ. Igathĩti rĩrĩ rĩgĩkagĩrĩra ndeto ĩno nĩ ĩtambũrũkĩtio karatathi-inĩ ga kambere na karatathi-inĩ ga kerĩ, na kũrĩa ngathĩti ĩno ĩrekĩra na ĩkauga atĩ arutwo 9720, ĩno nĩyo namba ya arutwo arĩa makorirwo makĩigwo thĩinĩ wa gũbangwo kana nĩyo yũĩkaine ta placement, ona ningĩ na bamĩrĩ ciao, ona ningĩ ũhoro wĩgĩmainie Na gũkorwo makĩigwo harĩa o matakoretwo matanyĩte. Ndeto ĩno ĩgĩkagĩrĩrwo rũgano rũrũ nĩ rũtambũrũkĩtio karatathi-inĩ ga kerĩ na rũgekĩrĩrwo na njĩra nene. Ngathĩti oro ĩno no ĩkĩrĩte rũgano o rũrĩa wahutirio rwĩgemaine na mũndũ ũgwĩtwo Kawĩra Mwangaza na ũrĩa ũrĩkĩtie kuonio mũrango nĩ nja ikereka-inĩ rĩa gũkorwo rĩrĩ rĩa gatatũ thĩinĩ wa mbunge. Na ngathĩti ĩno ĩgĩkĩrĩra rũgano rũrũ karatathi-inĩ ga kambere. Karatathi ka gatandatũ ka ngathĩti ĩno nĩ karekĩrĩra ũhoro wĩgĩmainie na ũrĩa ma MCAs kuma kaunti-inĩ ya Meru makorirwo magĩikia kĩmanjĩka kĩa mbeca mũhuko. Ngathĩti ĩno ĩgĩkĩra na ĩkauga atĩ ma MCAs 59 na ambunge a Meru nĩ makoretwo marĩ na mũcemanio na ũrĩa warĩ CS wa Ngirigaca nĩwe Mithika Linturi. Ngathĩti ĩno ĩgĩkĩrĩra nĩ mũcemanio ũrĩa wahanĩkire kũrĩa mwena wa Nyanyuki mũthia-inĩ wa mwaka ũcio wĩrĩga na kũrĩa kwarĩ na rĩtana rĩa gũkorwo magĩikia kawĩra nja. Na ngathĩti ĩno ĩgekĩrĩra ũrĩa atongoria aya makorirwo magĩikia ciringi 20,000. Igathĩti rĩrĩ no rĩrathiĩ na mbere na gwĩkĩrĩra rũgano rũrũ na rũgatambũrũkio na njĩra nene oro rĩrĩ gũkoretwo kũrĩ na mateta maingĩ gũkĩrĩkana atĩ kwĩna atongoria matemete itemi kana maratemete itemi gũtigĩrĩra atĩ mũndũ ũgwĩtwo Kawĩra Mwangaza nĩ akorwo agĩgĩikio nja. Igathĩti rĩrĩ nĩ rĩkĩrĩte rũgano rũrũ karatathi-inĩ ga kambere na karatathi-inĩ ga gatandatũ ka ngathĩti ĩno. Tũgĩcoka karatathi-inĩ ka mbere na karatathi-inĩ ga 10 ka ngathĩti ĩno, karekĩrĩra ũhoro wĩgĩmainie na mũtumia wa mbere gũkorwo akĩingĩra ithenya-inĩ rĩa kĩndũ gĩgwĩtwo Anthony General. Ngathĩti ĩno ĩrekĩrĩra na ĩgekĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo AG Oduor. Igathĩti rĩrĩ rĩgĩkĩrĩra mũthenya wa ira nĩ arakorirwo akĩrĩa mwĩhĩtwa na nĩ mĩhĩtwa yake ĩrĩa arakorirwo akĩrĩa na President William Ruto, agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde kana nĩwe ũrakorirwo akĩ witness ũhoro wĩgĩmainie na swearing in ya mũndũ ũgwĩtwo Dorcas Oduor eta Anthony General wa mbere thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na history ya bũrũri wa Kenya gũkorwo arĩ mũtumia wa mbere gũkorwo arĩ gĩturwa-inĩ gĩkĩ. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrekĩra nĩ kuga president nĩ arakorirwo akĩũria Madam Dorcas Oduor kana nĩwe Anthony General rĩu akorwo akĩrutithania wĩra na honge iria ingĩ ciothe cia gĩthirikari gũtigĩrĩra atĩ kana kũrutithania wĩra na honge iria ingĩ ciothe gũtigĩrĩra atĩ thirikari nĩ yahota kwĩhanda na kũrũgama na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rũgano rũrũ rwĩ karatathi-inĩ ga 10 rũgatambũrũkio na njĩra nene. Tũgũthiĩ nginyagia karatathi-inĩ ga gatatũ ka ngathĩti ĩno na nĩ karĩa karekĩrĩra ũhoro wĩgĩmainie na AG mwerũ thutha wa gũkorwo twĩna acting AG kana IG capacity. Ngathĩti ĩno ĩrekĩra na ĩkauga atĩ ambunge nĩ marakorirwo magĩteanĩria rĩendekithia rĩa gũkorwo atĩ mũndũ ũkinyĩtie mĩaka 60 kana rĩendekithia rĩa president gũkorwo mũndũ akinyia mĩaka 60 ndagakorwo akĩnengererio kanya. Igathĩti rĩrĩ rĩrekĩra na rĩkauga mũndũ ũgwĩtwo Douglas Kanja wa ũkũrũ wa mĩaka 60 nĩwe Inspector General mwerũ wa borithi. Igathĩti rĩrĩ nĩ rĩrekĩrĩra na rĩgatambũrũkia ũhoro wĩgĩmainie na kũhĩtũkio kwa mũndũ ũgwĩtwo Douglas Kanja akorwo akĩingĩra ithenya-inĩ rĩa Inspector General wa borithi gũkũ bũrũri-inĩ arĩ na ũkũrũ ũyũ wa mĩaka 60 na kũrĩa rĩu atanyĩtwo gũkorwo akĩruta wĩra eta AG. Ngathĩti ĩno no ĩrathiĩ na mbere na gwĩkĩrĩra ũhoro wĩgĩmainie na ũtonga wa mũndũ ũgwĩtwo Douglas Kanja ũrĩa nĩ wa ciringi mirioni 46 ũũ arĩ mũciĩ wake wa kũrĩa gĩcagi ona ningĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nyairobi kũrĩa Kamĩtĩ area thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, ona ningĩ ũhoro wĩgĩmainie na ngirigaca na maũndũ mangĩ matiganĩte nĩmo mekĩrĩirwo thĩinĩ wa ngathĩti ĩno na magatambũrũkio na njĩra nene. Inspector General ũyũ ũrĩa kana mũndũ ũgwĩtwo Douglas Kanja rĩu nĩ ahĩtũkĩtio kana nĩ arĩkĩtie kũhĩtũkio nĩ mbunge ũhoro wĩgĩmainie na gũkorwo akĩihũria ithenya rĩrĩ. Ngathĩti ĩno tũkumagara nginyagia karatathi-inĩ ka mũthia. Karatathi ka mũthia karekĩrĩra ũhoro wĩgĩmainie na thũgũrĩ ya athaki thĩinĩ wa rigi ya kana rigi cia rũraya. Igathĩti rĩrĩ nĩ rĩrekĩrĩra "The countdown is on", no ũgũkorwo agĩthama kuma kĩrabu kĩmwe nginyagia kĩrabu kĩrĩa kĩngĩ. Igathĩti rĩrĩ nĩ rĩrekĩrĩra mũthaki kana mũguĩmi wa mbaũ kĩrabu-inĩ gĩa Chelsea, mũndũ ũgwĩtwo Raheem Sterling nĩ ũmwe wa arĩa mekĩrĩirwo na njĩra nene, ona ningĩ mũthaki na mũguĩmi wa mbaũ kĩrabu-inĩ kĩa Brentford ũrĩa ũĩkaine ta Ivan Toney na ũrĩa ũramererio mata nĩ irabu itiganĩte rigi-inĩ ĩno ya Ngeretha ona ningĩ kuma kũrĩa Saudi Arabia. Igathĩti rĩrĩ rĩgĩkagĩrĩra ndeto ĩno no ĩrekĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Mark Guehi wa kuma kĩrabu-inĩ gĩa Crystal Palace no ũmwe wa athaki arĩa mararorwo na njĩra nene, oro ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Joe Gomez kuma kĩrabu-inĩ kĩa Liverpool. Ngathĩti ĩno ĩgĩkĩrĩra mũthaki kuma timu ya Real Sociedad ũyũ oĩkaine ta Mikel Merino ũrĩa ũtanyĩtwo gũkorwo akĩandĩkithia kandarathi njerũ na kĩrabu kana kandarathi yake ĩngĩ na kĩrabu kĩa Arsenal, oro ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo kana Scott McTominay. Wa kuma kĩrabu-inĩ kĩa Manchester United, oro ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Jordan Sancho. Aya nĩo athaki arĩa maroretwo na njĩra nene thĩinĩ wa thũgũrĩ ya athaki kĩmera-inĩ gĩkĩ na thũgũrĩ ĩrĩa ĩtanyĩte gũkorwo ĩgĩkĩhingwo. Ndeto ĩno ĩgĩkagĩrĩrwo nĩ ĩrathiĩ na mbere na gũtambũrũkio karatathi-inĩ gaka ka 32, na ũguo nĩguo ngathĩti cikarĩte rũcinĩ rũrũ. Mathana na ngathĩti ĩrĩa ĩgũkenagia mũno makĩria, ũgĩe na wandandũku na ũmenyo wa ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere na kwĩgariũra.